We wĩtagwo ndũrĩ wake no gatuĩka wake, mũtumia ũrĩa ũtarĩ mwende atuĩke mwendwa wake, mũndũrũme ũrĩa mũmene atuĩke mũriũ wake, mũirĩtu ũrĩa ũtarĩ mũhiku atuĩke mũthuriwe. Tiga kũnyarara mũndũ tondũ ũguo ahana, gĩtonga kĩa nyararire Lazaro me gũkũ thĩ, gĩtieciragia kwĩ hĩndĩ gĩgabatara Lazaro, kaba Lazaro rũitĩki kĩo gĩabatara gũitata. Wĩtagwo ndũrĩ wake no gatuĩka wake, mũtumia ũrĩa ũtarĩ mwende atuĩke mwendwa wake, mũndũrũme ũrĩa mũmene atuĩke mũriũ wake, mũirĩtu ũrĩa ũtarĩ mũhiku atuĩke mũthuriwe. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Rwĩmbo rũu nĩ rwa Kamburi Daniel rũrĩa rwerũ mũno, actually ona turuoe video. Ũngĩthiĩ channel-inĩ ya Kamburi Songs wandĩke mwendwa wake nĩ ũkũrũthikĩrĩria ruothe na nĩ rũgũkenia na rũgũtare na rũgũkanie. Thiĩ channel-inĩ ya Kamburi Songs ũshare, ũraiki, ũnyandĩkĩre thamanji, ũnjĩre na Kamburi no ũine, coke ũhihinyĩre ngengere ya notification bell. The same case prize. Thiĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga o ũrĩa twĩkaga, ũnjĩkĩre oguo, ũshare, ũraiki, ũnyandĩkĩre thamanji na ũsubscribe, na Ngai witũ nĩ gũkũrathima. Ndũkariganĩrwo mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ nyitĩrĩirwo kana ĩkarũgamĩrĩrwo kwa ihinda inene nĩ kambuni ya Rimavest. Rimavest nĩ endia a mĩgũnda me kũrĩa Malindi, marendia mĩgũnda ĩka ĩmwe magakwenderia ciringi 350 na ũkaruta ciringi 50,000 ciĩta deposit. 50 by 100 marakwenderia ciringi 99,000 ũkaruta deposit ya ciringi 25,000. Balance ũrarĩha na mĩeri 6. Na mĩgũnda ya Rimavest nĩ makũhandĩire matunda ma mangoes, nĩ maembe. Na thĩinĩ wa mĩgũnda ya Rimavest mũgũnda ĩka ĩmwe ũrakua matunda 50, mĩtĩ 1 2 3 nginya 50, na o mũtĩ nĩ ũragũciarĩra maembe 1,000. Na nĩguo ndĩragwĩkithia mathabu ngakwĩra atĩrĩrĩ, o iembe ndũkĩrĩendie ciringi 10, maembe 1,000 nĩ mbeca cigana. O mwaka ũgakora nĩ ũremathĩra kanyamũ kanini thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa ũngĩkorwo wendeirwo nĩ Rimavest. Na warĩkia kũrĩha thirĩ wa mũgũnda ũrĩa ũgũkorwo ũigithĩtie na ciringi 50,000 kana ciringi 24,000 ũkaheo title deed yaku. We ũigithĩtie Ngai arokũrathima, we ũtaigithĩtie igithia rĩu mĩgũnda ĩno ĩtanathira. Kũndũ kũu gũkũrĩte mũno na andũ aitũ nĩo maragũra mĩgũnda kũu. O mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ. Ũmũthĩ ndĩna mũtumia ũyũ tũtiũaine nake, actually ahũrĩire thimũ nĩ wiki ĩmwe thiru, na ũndũ ũrĩa niĩ ũmakĩtie na ũkangĩgia, mũtumia ũyũ araingĩrire ngari ira kuma Voi, nĩ egũtũtarĩria akinya ũmũthĩ rũcinĩ. Ngai aromũrathima mũno eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte mĩtambo ĩno ĩkinye hau, andũ marauma kũnene magoka. Mũtumia ũyũ ahũrĩire thimũ akĩnjũria kana no oke, ngĩmwĩra oke. Actually ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuma na andũ arĩa mahetwo ũmũthĩ matĩrio nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ, tondũ umĩte kũnene araire agĩũka, tũga tũrĩkanie nake nĩgetha ambĩrĩrie thabarĩ yake ya gũcoka Voi. Ũguo ũigua wĩ mũciĩ, na karibu sana, na nĩ njũĩ no ũkũnogoka wacoka na mũciĩ, nĩ ũgwĩthamba na tũmaĩ tũhiũ tondũ thabarĩ ĩyo no ndaihu. Ngwenda ũgeithie andũ aya, ũmere marĩtwa maku na ũkĩmacokerere wega kũu umĩte nĩgetha metĩkie na wanĩrĩre. Karibu sana. Mwĩrori wa nĩkĩo kĩigaga. Yes. Kwa marĩtwa njĩtagwo Lucy Wambui wa Njũgũna. Na njikaraga Voi, no gũciarwo njiarĩirwo Ndeia. Tũgacoka tũgathamĩra kuma Ndeia tũgathiĩ Huruma. Tũgaikara hanini Huruma tũgathiĩ Kĩamaiko. Na tũciarĩtwo tũrĩ ciana 7. No thaa ici tũtigĩtwo tũrĩ 4 tondũ 3 nĩ marĩkĩtie kwehera. Nĩ niĩ wa kerĩ. Wa mbere nĩ mwanake. Ona ti mwanake nĩ mũthuri.
nĩ ũrĩa atarĩ ahikania tondũ nĩaingĩrĩire njohi-inĩ. Etagwo Paul Kawerũ wa Njũgũna. Ũcio ũngĩ ũnjũkĩte etagwo Samuel Gĩthacũri, onake nĩ mũrĩu thaa ici, na nĩwe mwanake ũrĩa tulikuwa tunatarajia na alikuwa na maono makubwa, lakini hatukujua vile ili happen. Akianjĩrĩria kũnyua, akahikania agĩteanaga, rĩu ũyũ nake thaa ici nĩ mũtumia wa gatatũ. No tũgĩcũthĩrĩria hanini ũguo, Doria Sami Gĩthacũri nĩkĩ gĩtũmaga ũkahikia, na nĩguo ũhikagia atumia ega ũkamahũra na magathĩ nĩguo makorwo marega? Akanjĩra Wambũi witũ na niĩ ndiũĩ. Gũcoka kũigua sister ũyũ witũ akuire wa kana, Susan Wangari akuire through mũrimũ wa road accident, maimĩte Ruiru gũthika mũthuri wa mũrata wao. Nĩokire na akĩnjĩra no menya nĩkĩ Gĩthacũri ahikanagia agĩteanaga. Mama witũ mama Thikũ aigire ndagaikara na mũtumia. Ngĩmũria nĩkĩ, akiuga no mũthũkagĩria gwake. Ngĩmũria atĩa, Gĩthacũri witũ toyo nĩ mama, ngũcokia thutha hanini, toyo nĩ mama mami witũ akua, ciana ithatũ nĩ ciatwarirwo Mama Ngina Children's Home, na ithuĩ tũgĩtwarwo kwa mama tũrĩ ana. Wawerũ nĩwe tũcitetaga Kawerũ, na niĩ Wambũi na Gĩthacũri na Wangari ũcio rĩu mũtigaire. Gĩthacũri nĩonire sponsor kĩrathi gĩa 6 na gĩthiĩ Naikuru na gĩcarĩria home ya ciana ĩtagwo St Nicholas Naikuru, na magĩmũcarĩria thukuru ĩtagwo Flamingo Primary School. Rĩu kahinda kaingĩ makoragwo na mama Naikuru, na mama witũ nĩendete ahiki mũno, up to date, ona mũkororo ũguo nĩendete ahiki mũno. Rĩu Gĩthacũri nĩonaga ahiki acio agathiĩ akĩra tata, ainũka mũciĩ agĩkĩra tata na akamĩra nginya marĩtwa mao, tomũ etagwo Scholastica. Arehirwo nyũmba akĩrwo nĩ mama, ũyũ nĩ tata wanyu no mwĩtage Scholastica kana Scholar. Gĩthacũri nĩarakarire ũhoro ũcio ta mwana ũrĩa ũngĩthiĩ kwĩra atamenyaga, agĩthiĩ akĩra tata nake agĩkĩra mũthuri wake ni mama witũ, brother ya mami. Mama nĩarakarire nĩ Gĩthacũri na akĩmũruma, ngwĩciria nĩamũrumire, akĩmwĩra nawe gũtũra ũhikanagia na ũgĩteanaga, angĩkorwo nĩwendaga gũthũkĩria mũciĩ nayo waku ndũgaikara na thayũ. Rĩu Gĩthacũri tatũraga ahikanagia agĩteaga, rĩu ena wa gatatũ na kũrĩo kũnyua njohi. Ndanyuaga njohi mwanake witũ, nĩ athomete nginya form 4, na korwo harĩ mũndũ wamũnyitire nĩangĩingĩrire nginya university atĩrĩire hau form 4. Ndanyuaga njohi, ona thigara ndanyuaga, ndagucagia, no rĩu anyuaga njohi akarara mĩtaro-inĩ. Ainũka mũciĩ nginya ũcio wa gatatũ no amũhũraga na akora, ndarĩ aciari no nake nĩ mwana wa ndigwa, mũtumia wake. Ona kũrĩ hĩndĩ ahũragĩra akanjĩra Nina Diana ndwarie na your brother, niĩ ndirĩ mami na ndirĩ baba. Ngakĩrĩa ona kũrĩ hĩndĩ ĩmwe ndatumire thabarĩ ngĩthiĩ kwa my brother, ngĩmwĩra tiga kũhũra wini, ndarĩ aciari, ikara nake wega, na gĩkĩ nĩkĩo kĩrathimo gĩaku. Rĩu tũtakũmenya kĩrumi gĩkĩ tũgĩte kĩrumi nĩ kĩa mama, rĩu tacokire kũmenya nĩ kĩa mama. Agĩcoka ningĩ tũkĩigua akiuga nĩ twauma gwake tũgũkua ta ngui, tũrĩkuaga omwe, na nĩguo twanjĩrĩirie my sister akuire na road accident. Na tũthiĩ kahora tu Wambũi, nĩ mama wauga atĩ mũrĩkuaga ta ngui? Omwe. No waiguire mama akiuga? Nĩ my sister ũyũ wakua. Nĩiguĩte nĩ inyuĩ mwarũmĩrĩra Wambũi, na inyuĩ mũrĩkuaga ta ngui omwe, gũtirĩ mũndũ waikara na thayũ. Agĩũka akĩnjĩra, ngĩmwĩra Ngai muoyo, nĩ tũkũhoya na Ngai muoyo na tũtigũkua. Ũyũ we nĩwe wanjĩrĩirie gũkua na mũtino wa barabara. Your sister? Ũcio wandehera ũhoro ũcio. Agĩũka last born witũ nĩwe wakuire 92, ndĩ mũciari wa first born wakwa nĩ ũndũ wa mũrimũ, tondũ aciarĩtwo na mũrimũ nĩ mami.
AIDS. Your mother? Mami witũ akuire na AIDS. Na rĩu agĩtigĩra kamwana kau gaitũ mũrimũ. Atĩ survivire gakuire kena 11 years. Na gakometio medical kũrĩ gakuĩrĩire. Rĩu ũcio nĩ wambire gũkua 92, arabu rĩu Wangari witũ agĩkua 97 na Kĩng'ang'a aracokire gũkua 2012. Rĩu twe mathiko-inĩ ma Ng'ang'a-rĩ, mbarĩ yothe ya Ndĩia nĩ yarĩrire na ĩgĩtũhoera mũno, ĩkiuga gũtirĩ mwana ũngĩ ũgũkua wa Wanjirũ. Mbarĩ ya Ndĩia rĩu nĩa? Mbarĩ ya Ndĩia rĩu nĩ mbarĩ itũ ya Gĩthacũri. Ya Gĩthacũri? Gĩthacũri atuĩtwo kwa mami kana kwa baba? Gĩthacũri nĩ guka witũ. Nĩ guka wanyu? Ũrĩa ũciarĩte rĩu mami. Mami? That's it. Rĩu nĩ marĩranirie nĩkĩ ciana cia Wanjirũ, kaĩ Wanjirũ arenda gũkua ciana ciake ciothe. Rĩu nĩ marĩrire hĩndĩ ya Ng'ang'a makiuga gũtirĩ ũngĩ ũgũkua. Gũtirĩ ũngĩ ũgũkua na makĩhoya mũno na makĩrĩra mũno, na mama witũ arĩ hau mathiko-inĩ mau. Aimire hau rĩu andũ manjĩria kũhoya na kũrĩra, aimire hau agĩthiĩ kũndũ kũraihu, nĩ makaburi-inĩ ma Ndĩia, agĩthiĩ kũndũ kũraihu eiga gwĩthikĩra, na andũ makĩrigwo nĩkĩ. Ithuĩ tũkĩrĩkia mathiko na tũgĩcoka o mũndũ kĩrĩa mĩciĩ-inĩ yake. Bado brother yakwa kũrĩ hĩndĩ arathiĩte ũyũ wa wĩra witũ ũyũ wĩ Meru, akĩrwo nĩ tata atĩrĩrĩ, nĩ wamenya kĩrĩa kĩoragire Wangari wanyu? Wangari wanyu akuire aimĩte kũgĩra mĩthaiga ikamba-inĩ nĩgetha aroge mama wanyu atigwo na broti ya Huruma, broti ya cũcũ witũ Wangari. Rĩu Wangari nĩ ũciarĩte mami. Rĩu mami ndagĩciarire nyina. Rĩu eraga my brother atĩ Wangari wanyu akuire tondũ aimĩte ikamba-inĩ kũgĩra mĩthaiga aroge thuku nĩgetha atigarwo na broti ya nyina. Nĩma? Acha. Nĩ maheni? Nĩ maheni. Aigagĩrĩra Wangari kĩgenyo. Kĩgenyo, na aracokire kuga ũhoro ũcio thutha-inĩ tondũ Wangari akuire 97 na araugire oro rĩu last year. Nĩguo eraga my brother ũyũ wĩ Meru, ũyũ nyuaga rĩu biũ. Rĩu hau tũcoke na thutha hanini, mama witũ nĩendaga kũnyita kĩa hinya. We rĩu? Rĩu niĩ tũna my sister ũcio mũtigaire Wangari. Rĩu mama akoragwo Naikuru, oka Friday-rĩ tata kamwĩra aya nĩ maremire, nĩ ta magimanire, nĩ marathiĩ gũkũ na arũme, ona marata rĩu niĩ anjigĩrire kĩgenyo atĩ ndanyitwo Naikuru, ndanyitwo na nyũmba yene nĩ mũtumia mwene rĩu mwanake ũcio atĩ twarĩ nake, atĩ ndorio-rĩ wetagwo atĩa, atĩ ndaugire njĩtagwo Wambui wa Gĩthacũri. Tata agĩũka akĩnjĩra nĩ ũranyitirwo, nĩ ngũka kwĩra mama guo nĩ ũranyitirwo ũkĩagana na gũkũ kwa Mrs. Gĩcini. Mrs. Gĩcini rĩu nĩ mwarĩ wa nyina, ndiamenyire story ĩyo wega. Rĩu anjĩraga atĩ mwarimũ ũcio wetagwo Gĩcini arĩ mwarimũ witũ, ndanyitwo nĩ mwarĩ wa nyina twĩna mwanake wake Thingira. Na hĩndĩ ĩyo na ndiũĩ mũndũrũme no, ndĩna mĩaka 15. Na ndahũrirwo mbara nĩ mama rĩu oka Friday ahũrire mbara akĩnjũragia nĩ wanjĩrie kwagana, nĩ wanjĩrie ũmaraya, ũrenda gũkua ta mami wanyu na mũkingo, nĩ mũkingo. Ngĩmwĩra niĩ mama ona ndiũĩ maũndũ mau, ona ndiũĩ mwanake ũcio, niĩ ndĩraigua ndimũĩ. Ndahũrirwo niĩ na ndonaga ta marĩ kaũndũ na tata atendaga rĩngĩ nyitwo kĩa hinya, rĩngĩ ndeo ũirĩtu wakwa nĩ wĩiru ndimenyaga, tondũ mama angĩokire niĩ anjigagĩra, alikuwa ananiwekelea kitu sijaifanya. Rĩu nĩguo mũthenya ũcio ahũrire akĩnjĩra ndute nguo yakwa ya thĩinĩ. O agĩkũhũraga? Na arakũhũra nĩ mehia? Nĩ mehia. Na nĩ acoka rĩu nake akwĩra ũrute nguo ya thĩinĩ? Nguo ya thĩinĩ ngĩrega, akĩmĩtinia side, ngĩmĩnyita. Ndahũrirwo hĩndĩ ĩyo nĩguo aningaga na mũthithinda. Ndahũrirwo ngĩmwĩra mama ũguo ũrenda ndigwĩka. Na bado ndirarikana ndĩna mĩaka 5 nĩokaga akanjaganĩra, akarara akĩhutia, ahũthĩraga mwangaza ya sigara kuangalia private parts yangu ndĩ kanini. Ndĩna mĩaka 5 nĩ ndirikanaga tuĩke ya maiko. Na gũtirĩ mũndũ weraga? Ndieraga. Rĩu nomenya rĩu kahinda kau tũgĩkũra tuonaga ũndũ ũcio wĩ mũru, wĩ wa thoni. Ona nĩ thoni? Ona mami witũ akwĩta mwĩrĩte. Akwĩta mwĩrĩte.
ngeririkana kaundu kau ngimwira ndigwika uguo urenda kaba unjuragite akinyita thagiri akinyitisha arenda kunjina nayo ngimwira ndigwitikira akiona akingugia ugi agikara thi akihingura zip akinjira ndimuikarire hindi ona nguo ni tinirio ri negoire riu ndire nayo riu ikarire gite-ini arangucia riu ndimuikarire ngirega niguo ndamanejire kuhinguraga hindi ndanjire kuhurwo thaa 3 nginya thaa 7 cia utuku ngimanejire riu kuhingura gacuhi ngiura na ni kuurite muno na ndoro ya Naikuru ikoragwo inyitanite gwitu ni kuu ihana ngamu ngiurira mucio ungi wetagwo wa coco wa Njenga na kwari na kirima kia kioro kiari hau kiari na mai mekirete miti hakuhi ngiagwire hau mama itu nake no umire na toshi agioka akinjaga ndihithite hau uguo riu ndona ni acoka ari ngiura ngithi kwa mwarimu witu wetagwo Mrs. Commander ngiura ngiringaringa ngeti akihingurira mwarimu ucio mwathani witu aromurathima angikorwo muoyo kana hari ari mwathani witu amurathime akihingurira huritwo akiyuria niki Wambui no mama wanyu regito ni mamenyaga kesi itu na tata gutuimaga irio akinyigiria bafu ngithamba akihe nguo ya mwari wake mukuru etagwo Wangari ngikira akinjuria ni urete ngimura ndirete na ndikwenda kuria ndenda tu gukoma tondu mwiri wakwa uthi nyugagatite huritwo na mithithinda akihoera akirira mwarimu ucio ngikoma kiroko agiokira akithikirira kwa mutumia wa ndugamirire kubatithio wetagwo nyina Mwangi Mundia ni Mundia tutamuta aragia kindia tutamuta nyina Mwangi wa Mundia akigirira hau mwarimu ucio akiwa mutumia ucio bahati mzuri anko akwa amerudi Nakuru kiroko kiu agikate akimukora enda kuhura nginya atumia acio me hau mwarimu hau na mutumia ucio ndugamirire gibatithio hau akironio atumia acio ndugwika uguo ndirikana mwana ni wa ndigwa ona inyo no mukuo mutige ciana ici na ndatumeire Ngai marua ati nenda gukorwo mwana wa ndigwa ilimtokea ilimtokea ningio na mwana wa moro wanyu kwa no ona hende ndirera mwarimu ate arenda kunyita kia nilificha ndonaga tari kumuruta nguo kumwanika ona muthe ndirera atumia acio mama ni igwire na githamba na githii Naikuru gitigire riu tata riu ni atuimeirio ni twathiaga cukuru thaa 4 chakite cokaga thukuru tiari nini marero wa primary ile twari apa primary ni tuguka ranji tugakora gutire irio twacoka akarugira ciana ciake na no ithu turemire minji icio mbembe icio waru icio akarugira ciana ciake mucere wa minji na riu ciana cigoka gutura hwaini turugiirwo giki na giki muthenya mwe ni twaimire cukuru riu tutiatigwo turi atatu githa curu itu ni athie Naikuru twatigwo riu na Wangari na Kawiro na ania Wawiro akijira atiriri Wambui wewe ndio unakuanga chap tengira mucie weje waru na tufoga tutu twa marenge tutu twa mwisho utarishe ndeigwa kugwa ni ngaragu bahati nzuri tata ndakoragwo kuo ni athiaga kwa mutumia ngetagwo mutumia wa Clement na Harongo twamukora atari kuo ngikati ngiuka na ngijawaru na ngicithambia ngithitha nikachochia moto saile zimeiva turenda kuria tata yoyu aire utiri kindu kirario ku na tucoke thukuru ithu tuna my brother na my sister ucio Wangari tugicoka thukuru riu makirakana magithi ni ndaiguire ndaimire ngiugaga mbu mutumia wari riu ucio wandugamirire kiria wandugamirire batithio ari hau kiria mugonda-ini na niko irigite rugita ruru ni anjiguire ngiuga nari kuru mami itu e muoyo uke utugire ni ngwiyuraga riu niguo mutumia ucio anjirire Wambui toka ngithie ngimuria niki akijuria niki ngimura tuoka twenja waru twakora tata atari kuo twenja waru twaruga na riria ciahia tata ingira igatutikuria na nituhutite tunathi kuja tutari twaria ithu twatoragio ni ucuru gicuru gitari iria gitari cukari twatoragio ni mbembe theri
Tuma Nairobi twakorire irio icio cietagwo anga mukurugucani anga kindu to mukurugucu uguo wa mbembe na manyeni mau materere na managu ni twaturaga uguo ona kundu twahanaga uru ndi muiritu ndina 15 years no ona ningiandikire rusi haha ni itajiandika tu juice na mafuta una mafuta ikifika wakati wangu wa periods nijarie merengeti jekere ona hard time tuwereire riu nugo ndarorire uguo ngiorora uguo ngiona aca ndiu maisha maya ndingihota ngiora muthenya umwe ngithi kirema na guku Ndunduri ngithi ndambite kura ngathi Ndunduri ngitwikaniria kirema ngithi Ndunduri ngithawira nyumba ngiaga ngicokia mama okakero ngihurwo na kenda kunyita kia hinya no na ni tondu Ngai ne he alikuwa nipatie yani ile ushujaa na nguvu na ndari ajai nani ajai afford ajawai make riu niguo ahura agicoka wira ni ngithi na mbere na cukuru ndendete cukuru ngithi na mbere ninge ngigirwo mahitia mangi ngioka ngihurwo akenda gukoma nanie acoka athie na ikuru mande ngiura ndiathire cukuru nikapanga nguo zangu na nikahepa ngiura ngithi kundu gwetagwo Ngurika ndikuwe ngicaria wira kungitira ngicaria wira ku wa nyumba ngiona mucio mwe wa mutumia mukuru mucio muthaka muno ngingira akijira yes ndirenda mwiritu akwa ikaraga mmoja Nairobi na arenda mwiritu wa wira no riu ndone na gibandi ninge ndiwe gumete ku tukwamba gututhie kwanyu tonda mwirete ndiri aciari na njikaraga na mama na tata na ni maraherithia nginya ciana citu rimwe ni turaragira tukahurwo na nginya ucio niwe ndarire tondu ni wakuraihu ndoe mama witu ngimurana ni nyenda kunyita kia hinya mutumia ucio riu no abangire riu muthenya uyu ungi tuthie tuone tata muhoe rutha ndwaro Nairobi ngimenya no gwatatu uria ngucoka riu tutiathire guku Ndenja ndamutwarire wa Nyururu riu ndacaria kinyumba kiria kihana gitari andu turingaringe njuge gutire mundu mwiritu ime cucu akijira na mwiritu ni urahenia na wina kiongo kiomu riu ngimwira aca ngimutwara kwa mwarimu itu watubundithagia riu kiria mafundisho ma gubatithio ngimutwara kwa mwarimu Jeni na mwarimu Jeni akimwira ni mama ciana ici ni cia ndigwa na ni hirithagio muno ni tata wao na ikahurwo riu mutumia ndigire moko-ini ma Jeni nake akendehe mucie hwaini akikira tata akimuthaitha tia kumuhura riki athome ringi yo ni ugatwika atakuinua tata ito Jeni mwarimu Jeni kuma no tata ito ahuri ndahutagia etagirira mama oke ngakihurwo ona kuri hindi mwe ndaigite ni nguraga tata witu na ithanwa na ngabanga ithanwa ningimukora mugunda kuria kianda tondu no uratugia riu niko ni plan ningimugutha na ithanwa ngicoka na ngira maici ucio wa pasire akithira wa boitika na tiga kuraga ucigue achana na atafadhali utoroke riu nugo ndakinyire nondu wa bara ukingiha ng'aragu maundu maingi nie ngiura ringi kwi rucine thaa 11 ni ndabangire kware 87 April twahinga cukuru ndare 6 ndaturajokiraga ngibanga ngiwira my brother ucio kawero na githacuri nie ni ngura na ndora ndaga wira nino ngeikia karia kwara koragwo na karia ngeikia karia hare ha Mburugicua mugunda ucio wake wari na karia bahati mzuri nilimanage kuamka asubuhi saa 11 na ngitwikaniria kirori kiu kia Mburugicua mugunda ucio wake na ngikora matha iciari hau kindu thaa 11 ngikora matha cia ciarikitwo riu gucuka ng'ombe cia mburu ngimuria hapa kuna njia makijira unaenda wapi ngimura natafuta kazi ya kuchunga ng'ombe at first dameria ndenda wa kurithia kijira wewe uwezi kazi ya nini si utafute ya nyumba ngimura sasa ni wapi akijira unaona zile nyumba hebu nenda unaweza pata nini kazi
kwanja makihe mbembe na turungi ngiria ngiona hinya wa guthie ndina miaka 16 riu ngitwikaniria kirori kiu ndakoranaga na mbogo ngakorana nginya na nguru cia mutito ngakorana nginya na nyoka no Ngai ni ari nanie nginya ngikinya mucio mwetagwa nyina giceha ngimwira ngiringaringa makihingura mena muthuri wake makengeithia makijuria tuguteithia ate ngimwira nie ndi mwana wa ndigwa na nikura ndura gwitu kwa mama na tata ni haro na kumuithio na ndatiga ciana cia maituku ndirenda wira wa nyumba makijira haha ri hena mutumia ituthomaga nake AIC etagwo nyina Ngamau na kindora kwa mutumia ucio etagwo nyina Ngamau na makidiokia wakanikubali na ngiruta wira ku mwaka mugima no mutumia ucio riri anyonire uguo no kurera aririre ndahanaga kindu kiuru ndimwiritu wa miaka 16 hejete jirete ani nimeparara kabisa kenyandika wira anyandikire kunyuaga ngirathi ya iria kiroko thaa 7 na hwaine ni ahandite ni kuhanda up to date ni kuhanda mahandaga macungwa ma matare ndogo ma menda kari mwega ate mutumia ni family mwe njega muno mathani itu amarathime wa Ngamau na Ngamau na ciana cianyu mathani itu amurathime tondu na mangiathire na Reki Bogoria ni twathiaga hamwe magithi Samburu twathia hamwe gucera kwa Nyahururu ni twathia hamwe makangurira nginya nguo no nyumba ni ari ambere kuruta wira wa nyumba na ni yangenirie muno na maisha maria njikaraga nginya mara ndeikara na muthuri wakwa tondu no mnyaru haha maisha mahuruma mari moru magoku ningi ndoka gwa tata ni moru makuhuru na kwenda kurepo riu kore ndakurire maisha mega muno maisha mathaka maisha nginya ndiradimaya kana riku ni makiria ma mucii makenyita wega na within 2 weeks ndarikambite nilikuwa nimenona maitho makwa maturaga me red juire kiaje stress nginya gutinikaga guku kwa hiyo afya na rishebola bora na mwathani twarathima family yo ni andeithirie muno muno riu ningi hari hathokirie ri mwanake witu agiuka nitamutumeire marua cukuru ira twathomagira mwiruti primary makimukinyira ngimura nie ndi handu hanana namba cia mucio ucio ngimwandikira cia thimu akihura na agiuka riu ucio kawiro gitu mune mwanake wena miaka 17 no amurora hana kihi kuhunyuka nguo guku mathuare ithaka na ni mwanake mugima niguo riu mamuheire nguo kwanja muthuri ucio mutumia ucio amwirire aheo nguo ya Jimmy ya mwanake wake thuruare na shati ya mwanake wetagwo Jimmy Ng'ang'a James Ng'ang'a makimuhe nguo agicoka akiuga ni atwirwo mutumia ucio ni atwirwo macungwa arie makimutuira macungwa na mamwe makiinuka namo athia kahia riangi riu ni moka akimira na mwonaga thina mugokaga to no gutwikanirio tumatwikanagiria hau mugokaga mukaria mukanyua uguo riu niguo brother yakwa okire akijira ona Wangari muoe ngimuria niki mitiguire mama enda gugwika rende thaici niguo arenda kwa Wangari ngimwiraca Wangari hindi ari 6 ngimwira thiore mwana ucio no ngira itho nyina Ngamau story ndakuheire ri ningi nira hapenera mwana witu mwiritu witu akimwira thio ni areho mwana ucio riri okire ahanaga kindu kiuru kuhunyuka njaa yani mashida na mateso yani mashida akiuga kiaria na muthuri wake twaro thukuru ona ndikuruta wira wa nyumba riu twaro thukuru riu mahetia mama itu akoragwo na ikuru cukuru ira marenda gututwara ri no hwageraga Kimathi primary ri aikara Kimathi estate ni ndagithomagira Kimathi yeah by then hau no ciana ciake ciathomagira ici nini ngiugaca ni angikorwo turatwara ku ngira ngari nikura tukura na riu tukuhenia nyina Ngamau atia ngimwira ndukamake tukumura gweta tawi tukoragwo hurumai
na nĩ arerire Kawerũ tũcoke na tũtwara thukuru na nĩguo twĩkire kũra twarire tũgĩcoka na gũtirĩ tata witũ tũgĩthiĩ kwĩ mũrata warĩ wa mami wĩtagwo Cecilia wa Irimũ no nĩ arakĩhurũkire last year but kũu nĩ kũrĩa twathire kũrutithio wĩra wa maid gwake no kaba kũu tũtiraga irio onogo tutirathoma onogo mũirĩtu ũyũ witũ nĩ atigire thukuru hau na akĩmũcarithia nyũmba handũ ya wĩra na niĩ ngĩikara kwa mũtumia ũcio ndendagia nduka rĩu hau mathĩna matwanjĩrĩria hau rejection kũrwaraga niĩ ndarwaraga mĩrimũ kũrĩo nĩ nda ndirahona ngatwarwo Kariobangi dispensary nĩ mũtumia ũcio ndirahona ngafaintagi na tũtiramenya nĩkĩ rĩu nĩguo mũthenya ũmwe Wangari agĩthiĩ gĩcagi tũkĩenda rĩu kitambulisho akĩrwo nĩ tata nĩ mworire gũtirĩ hĩndĩ mũgatherema kĩrĩa mũrĩcaragia gĩtikanyita moko-inĩ na ndaheirwo gĩbandĩ kĩa mami ũkĩoe kĩrĩa gĩbandĩ tũngĩendire kuoya gĩbandĩ twathiĩ kũhoya gĩbandĩ kĩa mami ithuĩ twĩciragia rĩngĩ mami nĩagĩtigĩte kanyamũ bengi kana mĩgũnda nĩ twaumagwo gĩbandĩ kĩu niĩ ndoka kuoya gĩbandĩ ndĩ mũgima ndĩ mũgima nĩguo ndoya gĩbandĩ brother yakwa ĩrĩ na gĩbandĩ kĩa mama kĩa mama ũngĩ cousin ya mami gĩbandĩ kĩa mami gĩtiatũteithirie tũtuire nakĩo gĩbandĩ nĩaregire nakĩo thutha mũtheri juzi airĩtu akwa rĩu mona akĩrĩa mona athuri ega na manenda kũracia na magĩũka na makĩhinga mũrango na ngĩhũrĩra mama na ngĩmwĩra story icio ciothe na akĩnjĩra njũthiĩ mũciĩ gwake Naikuru twarie ũhoro ũcio na ngĩoya rĩu kairĩtu gaka gakĩrĩte nguo na Njirũ ka first born gakwa na tũgĩthiĩ nako na tũkĩaria na mama na ngĩthiĩ ndĩharĩirie ngĩgũra cukari na ngĩmahumba na ngĩturia maru harĩa hothe ndanamũhĩtĩria mama na tata ngĩturia maru mbere yao ngĩmera njoherai na makĩnjohera no ndikuona mũsamaha ũcio wao tũraruta wĩra ona nĩ hĩndĩ maũndũ makũrĩtwo wasi tondũ niĩ ngĩthiĩ kũrĩa ndarĩ ona mwana nĩndĩrathomithia wega secondary nĩ mararĩa nĩ tũrehumba na baba ndarĩ ho mawĩra nĩ marathiĩ wega rĩu maharaganire kũharagana na nĩndamagũrire cukari ngĩmagũrĩra nguo ngĩmahumba na ngĩhoya msamaha nĩgetha ngũhũrĩre ndambĩti kũrĩra ngĩra Mwathani angĩkorwo msamaha ũcio ndahoire ndathire ngĩhoya mama na tata matianjoheire ndiri nao baba njohera tondũ nĩwonire nilichukua hatua na nikapelekwa na mtoto wangu msichana first born tukaombe msamaha but ndiko na msamaha ũcio tamarũkĩtire na ngoro njega handũ twarũgĩrĩra tondũ twaheana life history ũrĩa muoka mwĩ ciana tũcoka rĩu tuoka we na mwana waku we wahikire atĩa ndora rĩ na ndaruta mawĩra ma nyũmba nĩ ndutĩte kũndũ kũingĩ mũno nĩ ndaigire rĩu njarie kanyũmba thiage marigiti ngĩkombora kanyũmba ka ndora na ngĩoya my sister ngĩmwĩra tigana na wĩra wa nyũmba tũikare twendagie gĩbanda tũgĩaka gĩbanda hau hakwa nja hau nĩho ndoneire mũthuri agĩũka kũgũra mboga Mũtaita iyo hĩndĩ oka Nairobi na andĩkwo breweries in fact tonire nake 1990 September na andĩkirwo 88 Mũtaita hau nĩho tuona ndagio agĩũka kũmũtinĩria mboga na akĩnjũria kana no nduĩke mũtumia wake nimemfurahisha na nĩ ndahoyaga Ngai ndikanakuo itarĩ na mũthuri ta ũrĩa mami witũ akuire atarĩ na mũthuri nĩ ndahoyaga mũno Ngai ndikanakue ona ndahoyagĩra my sister ndakanakue atarĩ na mũthuri no ndahiki na ngĩona Ngai nĩanjokirie mahoya makwa andehera mũthuri nginya gĩbanda-inĩ gĩakwa
na kehikia na akenjoya kindwara kwa Taita na sheria makenjĩtĩkĩra na hau no ndahikĩire. Mwagĩrĩ ciana cigana? Ciana 5. Nĩ ũkugĩte ciana 5. Mũthuri waku eho? Ndarĩ ho. Nĩ akuire 2017 mweri 10 mweri wa 2 nĩ ũndũ wa mũrimũ wa sukari na pressure. Sukari na pressure. Arutaga kwa brewery? Arutaga kwa brewery. Ũguo mũthuri waku nĩwe watũmire mũthiĩ Voi? Nĩ watũmire. Mwathire atĩa mumĩte gũkũ? Rĩu nĩ wĩra wathirire, walipunguzwa kazi. Yes. Na makĩrehwo nĩ marehirwo mbeca ciao. Na Ngai nĩ mwega, ndandwarire gĩcagi rĩu. Angũrĩire kĩaya na akĩnjakĩra. Na hau nĩho atũtigire. Kũu Voi? Kũu Voi. Mtaa unaitwa Tanzania. Okay. Sasa wakati aliaga sasa ni kusurvive sasa. Sasa ni kusurvive. Juu aliacha msala mkubwa alikuwa amemsomesha. Alikuwa amemaliza au mwingine alikuwa form 4. Alikuwa amefanya form 4 already, sorry. Wa pili. Sasa watatu ndio alikuwa anaingia kijana. Ambaye sasa ndio nimemwingiza college. Sasa yako college. Sasa yako college. Alimwacha kwa form 1. Ndio ameingia form 1 hiyo February wakati aliaga. Na umeng'ang'ana sasa ameingia college. Ameingia college. Na kuna mwingine wa form 4 sai. Sai ucio ndio kifaa ito Njuguna. Na kuna ruo ya 7 last born. Amutigire class 2 that's 7. Class 7. Kuhaso tu ni hawera demo ni onatumia ni mamakaga moragia wa Diana nikina niguo keo na niguo mwekireri ndicogothaga ni ndicogothaga. Kuna kitu ulisema pale mbeleni ati madhe aliaga na aliaga juu ya AIDS. What happens? Muthe ni muoĩ baba wanyu? Nĩ twamuoĩ, ona nĩ okaga gũtũrora mũciĩ. Matiganĩte na mamu wanyu? Hiyo story ya kuachana madhe na Buda kuachana mnaijua? Hiyo hatujui, hatukujua vile nini happen wakaachana. Hizo tukakuria baba ndaroka mũciĩ. Madhe ni nini kuliendaje? Madhe kwanza aliingia marikiti. Akatutafutia kidogo, akaanza kukunywa chang'aa, akaanza kupika na akiuza. Ithuĩ tũreretwo na refi nyũmba. Ona nĩ ndugĩte chang'aa. Mami tuĩ Kenyatta mĩeri 3 tuna my brother ũcio Kawerũ. Nĩ twarugaga chang'aa nĩgetha ciana ici citũ nini cirĩe. Na nyũmba tũrehe tondũ nĩ tũingatirwo nyũmba ya cũcũ. Tũikaraga nyũmba rĩu ya gũkombora. Brother yake nĩ matũra macogothaga na nĩtagwakoragwo na kĩrĩa kĩu gĩa kũhĩtania. Mambo ni kihomu yani. Unapata watu wasikizani. Rĩu akona rĩu mami nĩingatirwo tondũ cũcũ witũ agĩkua arĩ na Broti Huruma ona rĩu ĩkua. Akiuga arĩ na ciana 4, aciarĩte ciana 4, imwana 3. Kwarĩ na Ng'ang'a, Nyanjua, Ng'ang'a nĩwe wa mbere, mami witũ wa Njirũ na Nyanjua na Thuku rĩu ũcio wa Naikuru. Arĩ na ciana 4 na rumu icio ciarĩ 8. Akiuga mũndũ ina ngĩgakua mũkĩgaya na nyũmba iria Wanjirũ ndakae kũgaĩrwo nyũmba icio nĩcio mũthuri wake. Rĩu mami witũ arere ciana ciake. Rĩu mami witũ ndakehorirwo nĩ mama ũyũ witũ, mama witũ mũkũrũ etagwo Ng'ang'a no nake nĩ akuire. Agĩtigana na nyũmba icio. Rĩu mami witũ agĩkua atũtigire nyũmba cia hau ndakuonia mbica ĩyo, atũtigire nyũmba ya gũkombora agĩkua ciana 7. Rĩu hau tutiamenyaga mami witũ nĩ mũrimũ ũrĩkũ arwarĩte. Ithuĩ na twacokire kũmenya twathi Naikuru tondũ tata neraga atumia moka koronire koraciarire ciana nyingĩ atĩa. Ici ciana rĩ nĩ cia sister ya Thuku aratũraga Nairobi don't care. Tukĩiguaga ona akuire nĩ mamuta mũkingo. Ona akuire arakuire nĩ mũkingo. Ngai. Tukĩiguaga ithuĩ twamenyire mami witũ. Ithuĩ twĩciragĩre mũtwe tondũ mami witũ arĩagwo nĩ mũtwe mũno na akahenja. Mami witũ agĩkua arĩ mũhenja. Ndio mũiganaga atĩa? Ndana 13 years.
na ũrĩa mũnini witũ ũcio wakuire arĩ na mĩaka 3 mũkũrũ witũ arĩ na 15 years mami witũ agĩkua. Rĩu ona tata nĩwe watũmire tũmenye mami witũ akua nĩ mũrimũ ũrĩkũ, tũtiamenyaga ithuĩ. Rĩu ciana ici ithatũ ici cioyo nĩ mama Ngina-rĩ, nĩwe gũthiaga atĩrĩrĩ, itonga nĩ cithiaga kuoya ciana, wakũgũrwo nĩ akũgũrwo, wakuoywo ateithio, akinya mĩaka 18-rĩ makamũcokia mama, tũmĩtaga mama Ngina. Rĩu gaka ũyũ witũ ũyũ mũnini-rĩ, mama ambia mũkũra thabarĩ ithatũ inya ndarĩ kuĩciria nĩ kwendia endio, akĩrehe thĩna mũno, akiuga mwana ũcio nĩ ndĩramwenda, na nĩguo mwana ũcio oetwo nĩ itonga cia mũthaiga, na mwana agĩthiĩ akĩgĩrwo. Karĩ kathaka mũno, ona ndũgĩcirie kena mũrimũ, na mama agĩũka agĩkora mwana mama gaciarĩtwo nĩ mũmwanyu kena mũrimũ. Kena mũrimũ 1981. Akĩoya mwana akĩmũcokia Naikuru gwĩ tata. Kũu ambia atecwo nĩ mwana mũrwaru, ndarona lishe bora, aratũmwo maĩ na tũbũyũ aihũrie drum, na nĩ mwana mũrwaru. Ithuĩ tũtirĩ kuo nĩ tuorire nĩ thĩna. Brother ũyũ wakwa mũkũrũ Kawĩro agĩthiĩ agĩkora mwana ũrĩa ahana, akĩmũiya akĩmũtwara Naikuru, aikaraga Roda, mũtaa wa Roda. Akĩnjĩrire rĩu kũhea mwana witũ matunda, irio njega ũguo, tondũ andĩkĩtwo kũndũ gwa mũciĩ wa kũrĩithagia, wĩra wa kũrĩithagia kũu kwarĩ na ngũrwe. Rĩu akamũheaga irio njega, matunda, mwana akĩthiĩ kamba. Nĩguo ndiye anyitire riboti acio mwana agĩcokia mwana Naikuru kĩrĩa gwa tata. Mwana rĩu hau ningĩ anjĩrĩria kũrwara, ndaraheo irio njega, ndaraheo ndawa, mwana akĩhoteka makĩmũtwara medical Naikuru. Mwana kũu nĩkuo na makĩmũte, ona athikirwo nĩ thirikari. Athikirwo nĩ thirikari hau. Hakuna mtu mwenye alishughulika. Okay, waliambiwa rĩu mwanake ũyũ witũ Gĩthacũri-rĩ arĩ form 2 Kenyatta High School. Nĩ athire agĩtwo mama yani St. Nicholas, akĩrwo tunakutaka medical, na agĩthiĩ medical. Tuge mwana witũ arakuire ira, akĩrwo John, etagwo John Thuku, aciarĩtwo mama, akĩrwo John Thuku amezidiwa na ni wenyu mkubwa. Akiuga kuna my sister na Kahuruma na brother yangu mkubwa pia. Rĩu agĩũka akorire ndĩ mũciari wa wiki ĩmwe 92. Brother yakwa nake nĩ mũrĩu, ngĩra Gĩthacũri ũkwĩka ũguo no magũrwo kuoyo ũcoke Naikuru o thibitarĩ. Mũthenya ũcio acokaga tondũ na fare, ndacokire on time, acokire mũthenya ũngĩ agĩkora rĩu ona akorire andũ mwana witũ agĩthikwo. Mama na tata meroreire kũraihu, nĩ mokire no marĩ kũraihu, matiarĩ hau, marĩ kũraihu. Rĩu nĩguo athika mwana akĩheo rũtha cukuru, agĩũka akĩnjĩra, Wambui, ona ti ndũretagwo ũthiĩ Thuku arĩ mwehere, ũretagwo Thuku wĩ mũkuũ, tũkamũthike. Ũguo nĩguo Thuku ahurũkire ũguo. Na rĩu-rĩ, ciana ciaku rĩu ciha? Ciana ciakwa ndĩna 2, ũcio wa form 4 areka anajitayarisha kufanya form 4, na ndĩna 7 ũyũ ũngĩ ndakĩrĩ cukuru thaa ici college. Au mnakaa nao? Au nakaa nao. Tuseme ni 3 juu sasa huyu si ako college huko Mombasa. Na ile tu tia hiku. Ile tu ni hiku. Ile tu ile. Na ũndũ ũngĩ funny, maikĩtio nĩ athuri amwe mũno. Ona ngoro matirĩ na kanyamũ indo nĩgwetha cietha. Indo ciĩ moko, bata nĩ thayũ. Ĩni. Na before tũthiĩ Naikuru marĩ na thayũ. Before tũthiĩ kwa mama, ũkĩũrio kana tondũ aya wako tayari kutoa mahari. Ngĩmenya rĩu haha-rĩ, ndikwenda kwĩrĩanĩrio na ciana ciakwa. Nĩnjũĩ mami witũ ndagũrĩtwo, na nĩnjũĩ niĩ ndigũrĩtwo. Tondũ nĩ mahĩngĩcire mũthuri wakwa. Wenda kũruta kĩrĩa indo gũgathiĩ ũguo nginya rĩu mũthuri arakua. Nĩguo rĩu nderia mũirĩtu wakwa mũkũrũ atĩrĩrĩ,
tuguthi kwa guka wanyu tuhoe kirira ndikoe indo cianyu yes either ndimuhingire kana ngue nyene njoe Gikuyu niguo twekire hari tubeca twa muthuri wakwa tunini tu nda tufuataga tutiari twingi uguo twari 40 ngimenya tuturi nirenda gwaka kiaga kia nguku kinene ningoragwo na tuguku ngiga ndanyita mbeca icio ri ningwaramia kiaga giki ngiga aca na nguku ni cikare to ni cioka ri Diana nipeleke Nakuru kwa babu twende tukaulize ni vipi na etigo ru twagethire na tukimakora na ngimahumba tonda tarito ni mutumia thie ndamuritika story kau kithira thie humbe mama wanyu na tata wanyu tondu acio ni waciare na nie mbere nene ndinoka gucambia mama witu na tata witu nie mbere nene ni kumacokeria ngatho na Ngai witu amaturie na mohere mehia maho tondu ni marutire mathare tigane ni miaka ndari na ya 13 ndingihotire kwiruta mathare tigane ori ndingiaganire mathare kana ngue na macohi nake na thokane mbere nene ni ndorandi macokagiria ngatho na ngira mwathani mohere mehia mao ohera mama witu mehia make no ohere tata witu mehia make na omatorie ciana ciao itigakorwo itigana twike ciana cia ndigwa tondu ndika no mahote kuhikirira maria mothe tugereire ndora ngocaga njokagiria tata na mama ngatho ugithii kuna 40 icio ngithii kuna 40 icio na tugikoria ngimahumba ngigura cukari tukirianira na mwana wakwa hau na ngimahoya msamaha na ngerera ngituria maru ngimahoya msamaha ngira ndajiririe na tata ngimwira tata ni ndi mwana wako na tamwanari ria ndari munini nilikuwa na act kama mtoto maybe nilikukosea mahali somewhere kama mtoto yes lakini sasa nimekuwa mtu mzima najijua na ndio nimekuja nimeletwa na msichana wangu johere mara ndana gwikira tata akenjithia kuga ndure waheteria nie na ndikoragwo na uru nawe sijui ke maundu maingi mutura munjira ndimuohere ni mahitia mariko ma mutura muga ndimuhuraga tu thimo mukiuga tata tuohere ona brother ciaku niguo mekaga kadatu kire morogi kamundu agacheta morogi ngimura ni ndoka mimi mwenyewe personal kuhoya msamaha acio angini makwirehe yakinya hinda riao no ni ndareho ni mwana wakwa hoye msamaha tondu wona uria makimwika mwiciana sindi yao ndarekia he tata ri ngithi he mama ri mama kiuma mama kiruga ndikaneciriria ngane ngumumborania he mutumia mbere ya mutumia wake maundu maria ndagugwika maria njikaga nginya ndimunini kuhutagia private parts akihuthiraga mwangaza wa sigara na gugutarurira nguo cia thiini na kodara alafu kidogo nie ndemwire tu sikuwa na suruali yangu ilikuwa na zile zilikuwa nguo za ndani zile mamangu alikuwa ameninunulia zilikuwa zimekatika kabisa sasa alishika tu ru muthenya umwe ri ninyendete kwaya oya church ninyendete kwaya nginya thukuru ninyendete kwaya na tukihana tuguthie kiria wa Nyororo gucindana na macukuru mothe Mireroni na macukuru mothe mahau twathia gucindana wa Nyororo ru mwarimu ni atwirite tukina mariro tweyo he haha na umwe na guku umwe tweyo haha ngetha tukire makonge nakumbuka hizo makonge sasa kumbe mwalimu ananiona sasa ile nabadilisha akaona suruali yangu miraruka akijira Lucy hebu nikute staff room ngemukora akijira hebu kidogo nionyeshe nguo yako ya ndani ngajiriria kurira akijira usinyogope mimi ni mama yako ngemuonia no korera mwarimu ashariri kura ndoreire rira ndahurirwo Mrs Commander no manyitarire menarimo makegorera nguo cia thiini inya tuthurari twega muno twari tuthaka muno black by then yes rĩu tata witũ rĩ nĩ achunguzaga ithandũkũ ritũ na ngari twari cukuru rĩ agĩkora tũpanti hau njerũ ndikekerete mweri 3 no ire ohe na kana munyore
eterere mama thukuoke muthuri wake amuonie no kuona mwire Wambui nĩ anjĩrĩirie kwagana ona nĩ aragũrĩrwo nguo nĩ arũme rĩu na ndoĩ wagũrirwo nĩ arimũ nĩ arimũ thutha wa kuona ũrĩa nguo ĩrĩa ndĩnayo ya thĩiniĩ ndahũrirwo ningĩ mũthenya ũcio na panti zikashikwa zikashiwa kibiriti zikachomwa na nko na mama ĩyo yatigarĩte nĩ atinirie mama wanyu agacina thuruarĩ cia mwana wa mwaro wa nyina cigũrĩtwo nĩ arimũ wate sasa hivyo nĩ imagine ithirũra mũndũ ũcio nĩ arathi mũno ngĩkamenya thuruarĩ ya mwana wa mwaro wa maitũ iria mekĩraga rĩ hiyo hata ni kukosa aibu hata kukosa adabu ni aibu na wako Mario muoyo memwe how old are they tuge mama dhaishi naga na miaka 60 bado ni mdogo na antini kama kona 50 something sasa hivi niko na 51 anaweza kuwa kona 57 anaweza kuwa anaweza kuwa Hiuri Wambui rĩ he rĩrĩ he indo ithatũ mũndũ atwaranagwo nacio na nĩcio ikoragwo ci mũira wa mũndũ ona kana mama niĩ no anume kana tata anume ngoro yakwa wa mbere nĩ Ngai wa kerĩ Shaitani na ngoro andũ acio atatũ matitiganaga mashika mama wanyu rĩ twambe tucoke thutha hanini hĩndĩ ĩyo mamu wanyu ahurũkire rĩ mamu wanyu nĩ arĩ mathiko-inĩ mama ũguo nĩ monire mamu wanyu nĩ akua na nĩo matigirwo inyuĩ survival yanyu yarĩ ya nĩ Ngai rĩu rĩ harĩ ha kũmũruma rĩ nĩ nginya rĩu thaa ici ona thaa ici maũndũ mau no maratũbuata na nĩgetha menye nĩ more nilikuwa nasikiliza kipindi kingine huyo pastor akasema ukiona maisha yako ikiwa mbaya angalia nini background yako ndio utajua ni nini na kukula rĩu nĩguo ndĩreciiririe nĩgetha rĩu njoke ngũhũrĩre ũrahũrĩra thimũ na kidogo ngũcokie thutha mami nĩ athikirwo Rang'ata mami maigire ndagũthikwo kĩrĩa mũgũnda wa baba wao kũrĩa nyina athikirwo cũcũ itũ athikirwo Thigio Thigio rĩu mami athikwo rĩ tuna wiki igĩrĩ rĩ andũ rĩu nĩ macoka makwao mama rĩu nĩ akorirwo na kĩbindi na nĩ njokagĩria ngatho bado nduga nĩ Shaitani bado no ndĩmũcokagĩria ngatho ũcio mama ũrĩa indo cia mwarĩ wa nyina cikuoyo citwarwo na ikuru gwake rĩu gũcaria marori kĩrori nĩamba atwa mami tarutaga kũrĩ hĩndĩ arutaga mama ngina nikĩo rĩu ciana citũ cio nĩerwo nĩ mũtumia ũngĩ ona Wanjirũ rĩ wanyu rĩ nĩ aruta kũrĩ hĩndĩ arutaga mama ngina children's home thiĩ wetetere ciana ici nini nĩ ikuoywo kaba ũthiĩ na aya kũrũ na nĩguo ekire na mama agĩthiĩ na twathire nake ndĩmuonie na ciana cikĩoyo ici nini tũgĩtigwo tũrĩana rĩu nini katikati ya kupeleka vitu Nakuru twekorire twe mũthurwa ona mũthĩ ndagĩra mũthurwa ndona nyũmba icio ndaigua ũru mũno twekorire twe mũthurwa itoe twambe tũgũtigwo kũu atĩa tũtangĩtwaranire na indo ici tũgĩkorania na tũrĩana bado tũrĩana ndagũcokia thutha hanini twe mũthurwo kwa mũrata wake wetagwo Nduatu wa Kariuki nake nĩ wa Ndeia itoe kana hĩndĩ narutaga Kenya Railways ndiamenyaga ndekorire tũnyũmba nĩ twĩkora twĩ tũnini rĩu mama nĩ atwara indo Naikuru rĩu twatigwo twĩ na sister yakwa na brother ciakwa igĩrĩ
Kariuki ndwati ucio no anjiririe ningi kunjikania mitugo miaganu arenda kunyita kia hinya riu muthenya mwe arehire mutu wa gathirikari wa yero na mboga akira Githacuri na Kawero magathake Wangare ari toro ari na malaria kuma mami akuene anyititwo ni malaria riu kairi tukauga ito kanini gajaretwo 74 kari toro ndwati arehe irio ri ni anjiririe kunyita nyondo anjiririe kwenda kuguithia urire-ini na ndiretigira Wangare witu ndagukire akore mitugo nigo ndeciririe ngiuga atiriri kai mama kai meke mwe na mama yes ngimwira ni ngwira mama no ngera mama ni mama ngikiorio na akiri ni mama uriko na mama ucio no uguo anjikaga ngimwira ndikwenda uguo urenda Wangare witu akenya gunyia ndwati akiuma ni safari ilikuwa safari ni safari ya maisha na hakuna mtu ambaye anaanga safari yake ya maisha na ile kitu inanifurahisha kwa hii safari yako hakuna mahali tumeona maugonjwa unaona vile God naye ni mzuri una get ai amenilinda amen ananipenda yes alafu hata mtu akikuona hivi hawezi dhania una get juu ni akuhubete lili uko strong unaona ana eno guo ndirekeraga ndarwarari nigo ndirekerire ngweno ndirari mwega biu ndirari mwega biu na nikuulize toro ni ndona kanya mukanini mimi na njira Ngai ni kuhe ciana understanding na ciana cijuagira in fact majitaga strong woman ciana cia koiretu majitaga and they are also strong women yes wata wao na ciana cio kwĩima yes na ciana itari maundu maingi na tiora najua kulea mimi hash ni God yes. Ni God yes. Mwana wako wa mwanake na guogo ndimuhithite thakame-ini ya Jesu shaitani ndakaigue ndaimaga njana kumugiria ni ibuku-ini ciana ni ndi ciana ciairetu ndi ciana cia rume tondu ni mathambagia nyumba makaruga kila kitu wanafanyaga na matima compound yakwa yes ikaraga thiini yes na tia tini kuga ni joy mimi ni mhash ni God chapa watoto ni Mungu maybe Mungu aliona mutumie na stress nigia hayo ciana magerio unaona hau Ngai Mungu aliniangalia na macho yake mawili na mimi usema Mungu ananipenda na ndora ajira mwathani ni thengio na nderie ciana ciakwa nini nguruta rwembo ni tukuruta rwembo thutha maya mothe ni tukuruta rwembo ni tugucokeria munaimba ona hena kamwana karaina no ndikara kine pande wa nake hiyo maneno tutaongea baadaye ninaweza warekodia wimbo moja muraikara ni haria muthe atigiri agura riu muthuri wako kwa hivyo muko sawa atuko sawa right now tuna notice ya 14 days sai Voi hata hiyo nini ikikuja nilikuwa hospitalini nadhani ndio ilifanya hata kichwa iume juu kuna wakati ulinipigia uliniambia ulikuwa umelala hosi nilikuwa nimelala hospitalini nimelazwa 2 weeks kwa sababu ya ulcers nilikuwa natapikanga damu na nini na kichwa kuuma ndanyitagirira mutu ugo ndingiakomire tare na ona guku ndeigua ruo guku macindano no nginya ngiathecirwo cindano ya kupunguza ile uchungu ya kichwa notice ni ya nini ni tuhame kwa nini na mlinunua sasa ati tuko karibu na mpaka yao tuko kwao riu ni kiraini ikoragwo iri raini igire raini eno riu tu hakuwe na reri no aya matire na thina itho ni tureherio mwikwa reri Guy notice ya 14 days na nini na dire no na riu dire mami dire fafa mwathani dire atia ucio ni mwana wi college ucio ngie form 4 ucio ngie class 7 kuria nduri wira dire wira tha ici mawira ni maharaganitio ni ngoma kuma riria ndaimire na ikuru ko girigiri kwa mama ni girigiri ucio ni mama guo nake haha no irumi arafu ri ni ngoriganirwo na kiu nikio ndirenda mucarie
Mũnjarĩrie tu onogoro nowe ũhoere ũcarie mũhunjia mũnyitane tũhoerwo. Arahũrĩire thimũ aranjĩra atĩrĩrĩ, Wambui ũwĩre gĩthacũri wa nyũkwa atĩrĩrĩ, gĩthacũri wa nyũkwa ona angĩkua mũtheo ndikanahũrĩrwo thimũ ndikanĩrwo tondũ ndigathiĩ mathiko make. Gĩthacũri ni brother yako? Ni brother yangu. Mwanake ũcio arĩ mwanake mũrũngarũ. Rĩu ũcio okaga akĩra tuko tunamweka ungejua ungeacha tu na anko na wanawake wake. Juu sasa hiyo ndio ilikuja unaambia auntie anaambia ukatukana hapo. Arĩ mwanake ndanyua thigara nginya njohi ũmũthĩ anyua koma mĩtaro na kũhikania gĩteanaga. Rĩu nĩguo aranjĩrire atĩ ngĩenda kũmũria ngirikana nĩ mamũria ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ no ndiamũririe tondũ ndĩmwĩtigĩrĩte. Ũramenya atĩa kana nĩ gĩthacũri gĩgũkua mbere yaku kana nĩ ũgũkua? Rĩu ndiamũririe na agĩtinia thimũ. No nĩ uga rĩrĩa agakua ndakanahũrĩrwo thimũ. Nĩ tarĩ we ũraganaga? Rĩu Wambui ni wangeneria ũndũ ũmwe. Actually hata wakati tulikuwa tunaongea na wewe nijugaga atĩrĩrĩ haha mĩtambo-inĩ ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda ũke haha twarĩrĩrie nĩ ũkaga na kũringana na ũrĩa tũraririe nawe na ũrĩa twaria rĩ wewe na ndũrokaga haha nĩ tondũ wa mathĩna ukakumbuka. Tulikuwa tunakuja nigetha ona andũ arĩa mangĩkorwo makĩgerera maũndũ ta macio mairumi cia mama he mũtumia ũngĩ mũrata wakwa ũrahũragĩra ethĩ ciana nja akanjĩra baba ũyũ nĩ aramaruma mũno na tondũ mamu wao nĩ ahurũkire na baba wao rĩ maũndũ mothe marĩa arenda magekwo ndagakoswo nĩ mũndũ. Ndĩramũrera nĩ muona ũguo arenda ĩkaiguo tondũ githĩ ndũramenya wamũkosoa nĩguo gũkũruma ũramũkosoa nĩkĩ? Nĩwanyita ngwĩre atĩrĩrĩ thaa ici gũtirĩ ũndũ mũru ũkũmuma thutha. Amen in Jesus name. And I'm telling you this. Amen. Rĩu ngũrie rĩ thaa ici tũraga kũrũa nawe nĩkĩ? Tondũ ndikũrumĩte na ndigũcogothete. Ona ũngĩtinda ũkĩnuma na niĩ ndirakwarĩria rĩ no ũgũtuĩrwo na ũranuma. Wanyita tareke ngwĩre kaũndũ kamwe na ndererie mũtumia ũngĩ haha. Israeli matũririo kombo-inĩ mĩaka mĩingĩ mũno no ndeka ya mũico no maumirio kombo-inĩ. Wanyita andũ arĩa matũmaga ciana cia Israeli citũrĩo kombo-inĩ na maherithagio na ciana nyingĩ cia Israeli cigĩkua cigĩthikwo gwa Firaũni na nginya ona rĩrĩa makinyire iria-inĩ itune nĩ moririe mutha ũratũtwara kũĩ na nginya kũrĩa kwĩna tũburi twa maithe maitũ tondũ nĩ monire biũ thigari cia Firaũni nĩ cioka na nĩ ikũmoraga. No ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ ũyũ Wambui nĩo makuire mathirĩire iria-inĩ Israeli magĩtigwo na makĩrũhia na makĩgatha Ngai. Nataka nikwambie hivi mama na nĩngũ address your uncle nĩngũ mu address ni mama ona niĩ tondũ ndaigua tũrĩa age ĩmwe nawe. Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra mama, angĩkorwo Wambui na ciana cia nyina nacio makuire harĩ ũndũ ũhusikanĩte naguo onawe ndũngĩrĩkia wega na onawe ciana ciaku itingĩrĩkia wega. Na ithuĩ actually twĩta mĩtambo ithuĩ nĩ ũhoro tũrehagĩrwo na nĩ tugaga ũyũ ti mũrũgamo witũ ithuĩ mĩtambo, ũyũ nĩ mũrũgamo wa Wambui na Wambui ti mũirĩtu. Wambui nĩ mũtumia ũretwo cũcũ, ũyũ nĩ mũciari ndangiuma othe wĩ Voi oke gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ararĩa gĩũka ũtukũ arĩo nĩ heho. Mũtumia ũyũ nĩ arĩrĩte mũno nĩ ũndũ waku we mama, ciana ciake nĩ irĩrĩte mũno. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũtumia ũyũ arĩre kuuma mwana na wĩ mũira maũndũ marĩa wendaga gwĩka mũtumia ũyũ mwana na ndarĩ auga ndarĩ agũcuka ka we wĩ nyamũ we
Kwa nini ungika mitugo yo niki? Mutumia arahuthira mbeca ciake ciringi 40,000 iria muthuri wake athukumite agathia karumanirira nacio handu ha kuiga biacara gake kana athomithie ciana ciake agakurehera akuherere we na mutumia waku. Ugu ni uru muno mama, ni uru muno. Uyu ni mwana wa mwaro wa nyukwa, ni uru muno mwana wa mwaro wa nyukwa rira gekiriro ta giki umuririe kume mwana na riwe mutumia ciana cia maitu nginya ciana cia nyina we kabi we kwani we ni nani? Agoro ni we tata we ni kuhikio wahikirio ni mama wahikire ku nigetha goka kuhie ciana ici kwani nyinyi ni nani? Inyue kamwe inyue mama wa mundu ni kurathima arathimaga, mama wa mundu ti kuruma arumaga. No horo ria wi wama Wambui na ciana cia nyina we tuwe wagararite uriri na nyina wa Wambui nigetha uciare ciana ici citure riraga. No imagine ni ngiririo ni mama handu handirio ni mami ateru ndetigira kirumi kia mama gukira kirumi kia mami kana ya baba hata we tuachice wewe. Riu ri Wambui tha ici angienda mwana wake irua ria mwana wake ri ithu tukukionania ona anake aku matiahoire irua tarora dia mahoire irua marahoya u tha ici Wambui angienda kuracirio ri Wambui tondu tha ici tondu mamu wanyu ndari mugure si ndio? Na ni ukwenda kirathimo kana kwigura uguthi kwi uthi nduguthi kwi mama uyu ura expect meke atia? Ana mwiretu akwa njuragia kwani hakuna anko mwingine mamu tunazaenda kwake tondu guka witu githacuri ari na atumia 3 shosho witu sharite mami niwe wari munini ngimura pana itakuwa vibaya juu wakati shosho yako alikufa hatukuona mwingine akikuja kutuchukua ni huyo anko Thuku. Hena mama ungi Asha makwire othe maku unwe mutigaru hari undu mwe ni njui Wambui ni kuri muhiriga wathikiriria ni kwari ni guko wanyu ni ari na muru wa nyina ni ari ni to nginya makoni akuru muno riu matire ho kwari Gakuru na ndoyo Gakuru na shosho Mobino ni makwire riu ri na no guthi na mbere na kwa address mama tondu wa riri we kuma ruciaro rwa kuma he mami riu your mother mami ni arwara na arwara ni AIDS na no wega reke ahuruke uhoro tondu gutiri mundu ungienda kurwara akue ni AIDS atige ciana ciake we na we mama nduraririkana kire kioragire mami ucoke to add on that ciana ciake ucigirire stress ai my friend you are not doing good tia we ko nagarira tuna thina taru ndamuhurire thimo ndi thibitari ndamuhurire thimo ndina kadi ni ndihaga 500 NHIF yes dure shida no ya ruo ri ya gurago ndathecagwo ndarihaga cash na ndiare na mbeca thimo-ini kana ndiare na mbeca cash na nithecirwo cindano icio ciakinyite ngiri 7 tondu cindano ngiri makinjira pana tuongezee nini we tafuta hiyo siku ilikuwa ni saa 9 ngimara tafuta 1000 ndio tukudunge na digia komilitari na cindano ino ndo amutwe kondia nie no horire mama witu thimo kwari kindu tha 10 kitigeithie tondu anjirie ndukireke gukie ni gugutumira ngimwira mama ndi thibitari ngomete ndi murwaru na ha ni mara ndingikoma hena cindano ya itangikoma itathecetwo ndomera ngiri angikorwo na ngiri thimo-ini nigacokia niganjirire ndugeterere gukie oguo tu mama ndahurire thimo nginya umuthi uyu ndari ahurira thimo kunjuria kana ndaumire niguo ndireyuragia atiriri ko ni mwariri ndangiatumire ngiri iyo kana murie mwari wakwa nuraimire thibitari kana urio thibitari kucira mama wanyu ni aconokaga ni riri riu no agimarire ni mitugo ye ndagwika na Wambui Ngai ni ugwika maundu mega amen ni kindu kiria ingienda tugerie muno ri tugerie uria tugerie uria tukureha thire wa mathi tondu ndakire mugure tucoke nawe tugerie uria tukureha thire waku tucoke ru nigetha airitu aku magioka kugurwo ri hatire na thire wiho
tondu riu mama ni agutuigirira murigo munene muno cokia ngatho na niguga murathimo thikiriria mama ni agutuigirira murigo munene muno tondu ona riu ciana ciaku amuru wa nyukwa ri aria muciaranirwo nao ri uguo ona matiahoete irua he mama maruire mama ngina children's home aya nini na ni amenyi cokia thutha githacuri ucio witu aruire form 2 ariginya mucerere ni aregire kumugimaria kabisa ndina nda ya mwiritu uyo wakwa ri uyo wa 92 ri kwari 91 githacuri ni okire akinjira mahinga cukuru akinjira Wambui no wamenya ni ndire ndagimara na imwe na cukuru ciranjira ni kunyimaria na cuba mafuje cuba mangimaria na cuba nikaambia bwana yangu hendo kamushara ni kanini turareha tuko single na turareha 550 na nyomba ya single ginya gathikagerero ni neighbors nyomba ya single no yo githacuri twahinga cukuru agoka to ndangethi kuria naikuru no agoka ahinga ngimwera usijali we nyamaza tu ngera muthuri wakwa cureyo agithia gikomba 5,000 brewery atinagio mucara ngikora social witu ni mutiire tha icetagwo Wandanga sister ya social ciarite mami ngikora social ndia ona tikumukora nyambe ndimuhe story nderire githacuri mbeca ni citotocaririo ni shemeji yaku twethambe tugererwe tukia ngari cia ndia takinyaga ndia thaa 2 cio tuku ni kundu ndathiite tene muno ndiamenyaga wega ni ha no ni ndona gacucu aikaraga hakuhi thoko mugetho-ini umwetaga mugetho thoko-ini kambe guo riu twacuka ngari ri bathire kwa mabathi maya manene nimo kwari hindi yo twacuka ri nina nie githacuri na ndi murito ndina githacuri ndina Wangari witu hindu ari mwiritu turi atatu tugicuka tukiriguru na guku kandi tukona muthuri umwe wari muriu tukimuria umwe hai ndimwe turathi kwa cucu witu wetagwo Wandangai wa Kamau ni ukoe nuku akimurora Kamau muthuri wake ni murata wakwa ndiramutwara nginya gwake ni thaa 2 rathi thaa 2:30 na gwake tutwara nginya gwa cucu tuyukura ni hindi marikia kuria ni ndio marathambia riko-ini tukikingira cucu to ni amenyerete kuria mundu no ngimura ni Wambui mutuire ko tukimwira na ndiamwirire sore yo hindi yo tukago gucerera na kiroko niko ndamwirire horo ucio wa githacuri rĩa gimara ni form 2 akitoria ati mutikamake ciana cia Wanjiru ni akugimara yes ngimwira na ndina mbeca haha cucu ndina riu ne bujire riu ndina 4,000 tondu wa tigiti na sukari ndina 4,000 gicigirira hau akinjira ici ri na ingi nguongerera atumia ndamira ni makunjangira ri mwanake ni akurua na niguo wekire cucu akinjira gikuyu ri ndagirwo kuruira guku gwakwa ngumuhoera muci ungi handu na niguo cucu ekire na akigura gitumithia kuanga ikondo cia tuma gucianyeki gitumithia gikondo kierwa urire akiheo kou na agicaria mutiri na atumia magigiuka cucu magiuka makigura njugu kwari kwega muno agithicuria kigima na akiuga gutwaro akurua akugimara gikuyu agitwaro gikambura na kigimara mwana witu na ndarwarire na mama iu oguo ri no akurire ta cucu witu riu ni tata wao sister ya mami wao amurumeire cucu anjiraga ndarumeirwo kambe thoko hau kuu kwa matuka ayo anko no nginya akorwo na thina amurumeire hau cucu akiuga mbu mama no igirire matatu agithie augeirwo mbu cucu itoigeire ni tata wao amugire yes oguo ri you uncle ri onake ni mugire mbu ni tata wao amwirire ati mama amwirire ati riri ona ruracio rwa Wambui ndiraiguire ni urarire sasa Wambui
wa mbere nĩ weka wega nĩ gũka na Ngai arathime thabarĩ yaku ũguo ũraumire mũciĩ na ũrĩa ũgũcoka na gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha tondũ nĩ ndona handũ hau hena gathĩna kanene mũno tondũ no igua mami harĩa ndarĩ mũgũre we ndũrĩ mũgũre ciana ciaku nĩ irenda kũracĩria mũndũ ũrĩa mũngĩikara thĩ nake nĩgetha agĩũke akũrũgamĩrĩre kana aracĩrio nĩ ũramũruma nyambe njuge atĩrĩrĩ ũthiĩ wĩke research yaku ya kana nĩ harĩ mũthuri ũmwe kwanyu mũtigaru either nĩ guka wa guka either nĩ mũndũ marĩa nyina ũmwe na baba either nĩ mũndũ marĩa nyina ũmwe you see baba wa baba rĩ no baba ũmwe watigarĩte wĩtagwo Stanley Mboguo na nĩ akuire rĩu gũtirĩ baba wa mami wa mama tuge mami rĩ nĩ mama ũcio tondũ guka arĩ na atumia atatũ rĩu mũtumia mũnini nĩ mama ũcio tigarĩte na mũtumia mũkũrũ wetagwo cucu wetagwo Ithabethi nĩ Wanyora kwĩna mama Luku aikaraga mawatha-inĩ hau Ndeia na hena brother ciake rĩu nĩ ngwenda ũthiĩ ũmenye ũrĩa ũgwĩka mũthiĩ mũikare thĩ na andũ acio ũmahe rũgano rũrũ nĩgetha mete mama makĩmũria atĩrĩrĩ thĩna ũyũ wothe nĩ wake na makorwo moete rĩu ucukani mamwĩre atĩrĩrĩ tũrenda kũgũra mami wanyita nĩgetha Wambui nake nĩ arenda gwĩka atĩa kũgũrwo rĩu we tondũ Wambui ciana ciake nĩ ikinyire stage ya gwĩka atĩa ya kũgũrwo wanyita tondũ rĩu rĩ tũkũgaya kĩrumi kana tũgaye mathĩna na kũnyarirĩka mami ndarĩ mũgũre we ndũrĩ mũgũre ciana ciaku nĩ ciakinya ihinda rĩa kũgũrwo tondũ rĩu rĩ ciana ciaku cigũka kũgũrwo atĩa hau ũtarĩ wagũrwo unaona hapo kuna shida so na niĩ kĩrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ mama nĩ athi na mbere na kũheo gĩtĩo gĩake gũtiramakania ũrĩa areka yes gũtiramakania ũrĩa areka na tũkĩrĩkia tondũ wa mathaa niĩ nĩ ngwarĩria mama arĩa twĩkuo tondũ na nĩ ndĩretwo mama ithuĩ tũtirĩ akũrumana ithuĩ tũrĩ akũrathimana na niĩ ndingĩoya moko-inĩ atĩ numage ciana cia mwarĩ wa maitũ kana cia mũrũ wa maitũ tondũ atĩ no ndĩmatigĩre kĩrumi marĩo nĩ kĩrumi atangĩkorwo mwana ũcio nĩ anumĩte kana akahĩtithia kana akanjagĩra gĩtĩo ona to nginya numane kũrakara gwakwa nĩ kũiganu hĩndĩ ĩrĩa ũiguaga mũciari nĩ arumanaga rĩ to nginya uge ũroharagana angĩrakara no tũrĩ ũmũgiaga we no ũkũgaya kĩrumi kanyita mama arĩa mararuma ciana cia mwarĩ wa nyina kana baba mũnini na baba mũkũrũ arĩa mararuma ciana cia mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina pore nĩ tũtigei tũrathime ciana nĩ tũtige ũrimũ ũcio wa kũruma ciana mũndũ ataciarĩte na inyuĩ ciana iria mũragera mama guo gĩtĩo koraga mana mangĩ atĩ rĩu matiaragĩria mama we nĩ mamenanire kesi yaku nĩ njega mũno tondũ mama wanyu nĩ ũramũmena tinyo mũramũmena ona tũratũmũhũragĩra thimũ kũmũcerera rika mau mothe no kwĩ mana mangĩ ũkoraga nĩmo macogothaga manyitanaga na nyina ta rĩu we mũnyitane na ciana ciaku mwanjie gũthondeka kaũndũ ga kũmena mama ũrĩkũ ona tũrigagwo tũngĩmũmena nĩkĩ ona kwanja twagĩrĩirwo kũmũcokeria ngatho tondũ nĩ atũnyitire rĩrĩa twarĩ na tũmĩaka tũnini tondũ korwo nĩ atũtigire matharĩ no tũtingĩrĩ ho tũngĩanyuire cang'aa tũnyue bangi twĩke atĩa tũciare kwanja tata ũcio aho tũragahoyagĩra ndora rĩ ndathi ndandĩkwo Mbarũkũ rĩ erire maicitũ ũcio mũkũrũ ũcio mũnini atĩrĩrĩ Wambui ndathiaga agĩcokaga rĩu ndanina mĩeri 6 aigire aga kũreho nĩ mũkingo gũkũ agoka na ciana ta ciana cia bata ĩno ĩrĩa bata na ciana different fathers no nyende mama mũgerie kũithũra maũndũ mau na irumiria mũgĩkorwo mũrumĩte Wambui na ciana cia nyina nĩ ũndũ wa kũrakara nĩ tũmarathime irĩu na Ngai nĩ ekũmũrathima na Ngai nĩ ekũmuongerera matukũ ona inyuĩ nĩke tũrathime reke Wambui ahurũke na agĩe na meciria mega ĩtĩkĩra Wambui mũikare nake thĩ no ngĩona handũ hakinyĩte rĩu mũtumia toya goka ha mĩtambo-inĩ kwanĩrĩra ti kwega mama ĩtĩkĩra tu ndakũhoya
Guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga no nyende Wambui ndarokite guku ati tondu wa guka kuhoya kana ni undu wa thina arokite tu o akienda uteithio wa maundu maya maragiana na mama wao kwaria ciugo njuru ni undu wao ri na tumenanite gwitu tutiteithanagia riri ni turaragia horo wa families andu kumenanaga andu ni matige kumenana no ukorwo wi hau uguo na wi muthuri muniaru uhigiriire ugikuyu unduire no uhe Wambui advice no ukorwo utohigiriire maundu macio no ukorwo wina muthuri muwaine nake ungihurira Wambui thimu na maranirie no ukorwo wi mutumia hau no ukorwo ukigerera challenges kana wanagerera mathina ta maria Wambui agereire na maku ni mathirire no uhurira Wambui thimu mwire ndekirie u no undu kuri no gukirwo ningi ugithi ugagithuce mbuguna na kuu winjaga tinigetha maundu mathire ni nithu twihokete thakame ya Mwathani Jesu nikwenda Wambui ehane namba yake ya thimu na no ukorwo hihi wi no ndungiteithiriria Wambui ona ngoro ni ciana ta icio cie cukuru ni notice mahetwo ya kiria ya kwehera hau magurwo ni muthuri wake atanahuruka ni rirui hi no ukorwo kundu tungiteithia Wambui ugikorwo wi no ndungiteithia Wambui naguo with anything namba ya Wambui ni 0743 0743 70 93 04 0743 70 93 04 no njokere ringi njugi atiriri mama ndakuhoya na gitio ndinyihitie muno ndita mwana waku tondu Wambui agigwita mama ona ni bati ni gugwita mama ndaguthaitha miakeria Ngai akuhete iria mitigaru ugutura guku muhuro wa riwa ni ngwenda tu iyo yothe yurite ikorira thi buri utarathimite ciana cia mwaro wa nyukwa kana ciana cia muru wa nyukwa kana ona ciana ingi iria cingikuhe gitio na kuu ona mutari rurira aciari kurathima ciana ndukana huruke uguo haria ugokirira uguo tu kuria ugokirira wana warikia gukua ukore riu ningi wathi cira-ini ungi geria tu gwita ciana ici ucirathime mama na tata rathimai Wambui riu nigetha onao marathimane ndamuthaitha thiini wa Mwathani thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu rathimai ciana ici ndamuthaitha Wambui agicoka Voi reke acoke ena kirathimo giaku reke ona ciana cia Wambui cikamenyaga mami ni ageretie na ni athirio tuku na muthenya agetha kirathimo gitu kiria tungigaya kuma kwi mama ndugetikire Wambui arire ringi wena ciana cia nyina reke uhoro uyu ukinye mwisho reke riu kwambania na ndeke no nginya ruciaro ruria rugoka rugie na kirathimo giaku we wi mama na we wi tata guko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga Wambui wacoka Voi Ngai agutongorie na Ngai akurathime andu ni megukuhurira thimu mahura thimu muno aya mukuhurirwo thimu na Ngai ni akumarathima we ni wori huragira thimu mundu akuhurira thimu uria mwaria nake ukaiganira haya agoro ni gutwarikanira nawe waje guthi tondu riu na mama angikorwo ndari ho ri nitutue ndari ho nitutingia ukagura mami na ndukaga kuguru tutikaga kureherwo ruracio rwa ciana ciaku tugwika atia twanjie gwetha acio turaririkana moke matuhe ki mataro kuma hau riu wanjie no nyende uthiwite ciana ciaku ciothe muikare thi ni tukwa ciothe umembe batha na wathi umageithie muno ndimendire muno tondu ni unyonirie mbica umageithie muno no mere ona ni mahurire thimu wathikiriria na ni thia Mombatha muno ndatua guthii ni ngumuhurira thimu ithe tiguo umete mari othe hamwe umere riu ndireciria u na ndironire wega atiriri wakamuirie tukurikia mihango ino ya kurekanira na mama ri no tuthi kwangania mukanyitana mugathie mukariria muthuri uria mugukora kahora mukamuhe mathina manyu na ndakwira Wambui undu no uguthira I'm telling you na muturira waku ni ugucenjia na njira nene muno riu nguria kiuria njuragia andu haha ri na we no ungikuria na giteo hanini tondu ndirona uria mutumia wina tumiaka twake na ni ukirerete na ndukire na muthuri ni ahurukire na haha no kohe na muthuri wagikuithitie mutumia na akiena miaka 60 hihi na no akiende mutumia wa marika maku guku ni njethagira andu athuri tondu ni aya
no nyende ndikuigua thoni ngiuga ũguo mbere Aya no wende niĩ no nyende tondũ arĩ ndatũranjĩra Ngai atĩrĩrĩ ndikana kwitarĩ na mũthuri nĩ mani ũkuĩte harĩa mbere ndikana kwitarĩ na mũthuri tondũ nĩ ndonire mami witũ ũrĩa akuire atarĩ na mũthuri angĩkorwo eho mũndũ tangĩenda nĩ mũthuri na mũtumia tondũ ndingĩenda gũthũkia mũciĩ wende no mũthuri we hau aroria nĩ kũingĩruta kĩheti mutumia mukuru ũngĩnyitĩrĩra ciana ici ciakwa kana mũciĩ ũyũ wakwa kana tũtirithanio ũkoro niĩ ndĩ haha Ngai nĩ akohe amen Mungu akupatie Wambu amen akupatie na atakupatia amen angĩkorwo we mũthuri wĩ hau kũi wa sound kaũndũ ndaiguatha atĩ angĩkorwo no wende kĩheti ta imagine tondũ niĩ ndĩ mũkũrũ yes ũngĩkorwo wĩ hau mũthuri na no wende mũtumia mutumia ũtuĩte maciara mutumia ũngĩenda mũtirithanie nake na ndũgakorwo wĩna family na mutumia waku angĩkorwo hihi mutumia waku nĩ ahurũkire angĩkorwo nĩ ũgeretie hihi mĩciĩ karemana nĩ ũkũrire na nĩ ũrenda mutumia na nĩ wĩhotete ningĩ ti atĩ Wambũi agĩũke hau ningĩ akiuma gũkũ akore gũkũ nĩkuo kwĩhire mũno namba ya Wambũi nĩ 0743 70 93 04 no ngĩkorwo wĩna kĩndũ ũngĩikĩria Wambũi ngĩkorwo wĩna kĩndũ ũngĩikĩria Wambũi na tigiti wa gũcoka Voi hihi no uge Wambũi maguta mena goro mũno ma kũrĩa reke ngũgũrĩre lita 2 namba ya Wambũi hau ngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩ ũngĩenda Wambũi amenye makĩria hũrĩra Wambũi thimũ Wambũi Ngai akũrathime mũno Ngai ũgĩthiĩ ũguo Ngai agagũtongoragia ũkiumagara no gĩcoka ciana ciaku icio 5 ũcio wĩ college ekũrĩkia cukuru onete wĩra kau ge form 4 nĩ gekũhĩtũka na njĩra nene mũno ũcio wĩ class 7 onake nĩ egũthiĩ kũnene mũno airĩtu aku acio arĩ me Mombatha sorry nĩ mwatiria na hena mũirĩtu na brother yakwa rĩ ũyũ mũnini rĩ nĩ tũrateithanagia mũno Fio ngamwĩra Brian niĩ harĩ handũ ngwamĩte ha mũirĩtu wakwa akĩmũrĩra anko nataka kusoma na akĩmũthomithia athomeire gũkũ kwa KQ na akĩrĩkia mwathani arathime brother yakwa ũcio mũnini no rĩu tũraria ũguo ndoya thimũ yakwa kuma mama amenye na tata amenye na ũyũ brother yakwa ũyũ mũkũrũ atakũmenya athire akĩhonjwo agĩkiuga maũndũ makĩthũka ona ile ya mwisho nĩandayagwo 100,000 ilikuwa ni kuvutana ngihoya ngiuga Ngai nĩ wahingũrire mũrango ũcio wa Christine na mama wao ndarĩ kanyamu no kũhacagwo gũtũrũ na ararĩhaga ũguo tũnini ona na ndahoya mahoya mau Christine ahũrĩirwo thimũ nĩ mũtumia wa Brian witũ akimwĩra tumelipa na uende ufanye mtihani nake akafanya mtihani kairĩtu nĩ kũgaka karajiri mami hebu peleka hii picha kuna mtu anaweza nisaidia nipate kazi mimi niko na certificate au kaka second born gakwa kairĩtu nĩ kũkau gatire wĩra gekire kĩ athomire KQ ũguo umeithume ũguo ndarĩ wĩra athomeire gwĩka atĩa aya metagwo kĩ nĩ maũndũ macio ma ndege-inĩ ona kũrĩ ndĩ aranjĩraga mam hata nimesikia naweza enda Qatar uko analipa vizuri nchi za nje lakini sina mtu akunishika mkono anipeleke huko nini na mam nikapata tu kazi sahihi mimi ndio nitasomesha Mike Ruosho 7 mimi ndio nitamsomesha no akiona hau nĩ tũkũriganĩrwo nĩ ũndũ mwega mũno hangĩkorwo hena mũndũ ma angĩmenya ũrĩa mũirĩtu wĩtagwo atĩa etagwo Christine Wanjirũ nĩ njarĩte mami yes angĩkorwo he mũndũ ũngĩmenya ũrĩa Christine Wanjirũ angĩona wĩra nĩ mũirĩtu wa Wambũi
ngomarageria kuhinga mirango mirango ni muhinguku na ningiga atiriri ngai ucio wahingurire murango ucio ciana ciakwa ni iguthoma na ni kuona mawira mega ungikorwo wi hau na wina connection cia kuria kwa ndege KQ Christine ni akite kothi ino ne karika akona certificate angikorwo wi hau na wina connection mahurira iwa boy thimu no ko mwana o hihi niwe ukuruta thina muci wa Wambui mathi kinya riu ringi na no gucokera ringi agokorwo wi hau na wina connection cia kwa ndege mundu gito Christine Wanjiru ni akite kothi ino ya kwa ndege na akarikia no Wambui tukuhurira thimu na namba yake ni twamiheana hau na ni tukumiandika haria thi Ngai ni akumurathima muno no thiwire Christine Ngai ni akumuhe wira ciana ciaku Ngai ni agucirathima ona we Ngai ni agukurathima na njira nene reke tunoge kwa hindi ni tugietha solution ya kimucie tucoke haria tukuhurukira ri tukuhurukira turikitie kuruta wira witu ru stress iria ndina cio ri kimona giki college ugo twarikia kuheana namba ya thimu ri andu ari maritha muno Wambui no igua o mundu werutira akauga akuhurira thimu makarathimagwo kabisa amen ni marutaga wira mwega muno ni kuri wigua mundu akuhurira kimona urawira ge college tamu ya mbere muri hagatia ukaigua mundu werutira he mwana kendire kire interview haha aracereirwo ni kurua ndirahurirwo thimu kuma kuria UK ni mundu aranjira nigwenda kumenya details cia mwana kiocio ukoraga mundu tu ahutio ni Ngai kwina andu me understand thina waku na njira nene twaheana rugano rwaku kuma we munini na nginyagia thaa ici andu mumite kunene andu ni maritha we mutumia we nduri muiritu we ndu noka ha biashara uraria ma uraria ngoro uraria ruo ni undu wa future ya ciana iria ciraciarwo uguo ri tondu namba yaku ni twamiheana ri ni ndio ni ukuona change na njira nene ni ndio ni ukuona change na weterere ni ukuona tondu Ngai witu ni muthingu na ni mwihokeku amen guko ni mitambo-ini andikio kiigaga na Ngai aromurathima muno rira mureka wega nikio kiigaga family Ngai witu aromwika maundu mega muno muthenya wa muthi tumana Wambui umite Voi aumirio tukwa kinya rucini na nokuo egucoka ririkana ikuhurira thimu na ndirakurire ungikorwo wina undu wothe to nginya ukihahore mathina aca Wambui arokite ni undu wa muturire wake na kurigwo ni na marikarania na mama wao nure mama wao aratinda akimaruma aranjira ni aguka tuikare haha thi nigetha twaranirie nie nawe nigetha we ungikorwo kigerera maundu ta mau onawe umenye to Wambui kana towe ni andu ingi uka ikarathi uikare twaranirie nawe ukatucokerie Ngai ngatho ni undu wa maundu maria mega angikorwo agwikire namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 0723 023 684 Ngai aromurathima na Ngai aromwika wega ni tondu etagwo Ngai asanteni hamari to makwa jitagwo Daniel Kamburi guko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga na njukite haha ni undu wa nikio kiigaga family ndamwirire ndona kaundu kega ni ndiukaga ngamwira mitambo ya nikio kiigaga Ngai ni akite maundu mega tondu tuonete andu agutunyitirira na aria makoretwo magiturugamirira kwa ihinda-ini riri na andu acio ni kambuni itagwo Rimavest ni kambuni ya kwendia migunda na migunda ino ikuria Malindi migunda ya Rimavest marendia mugunda eka imwe na 50 by 100 mugunda eka imwe magakwendera ciringi 350,000 ukaruta deposit ya ciringi 50,000 balance ukarihana mieri 3 50 by 100 marakwendera ciringi 99,000 deposit ukaruta ciringi 25,000 balance ukarihana mieri 3 na in case no ukorwo hihi balance no uri mukumirihana mieri 3 ri no wiarie urahura na mbeo hau thi ya Rimavest na ukwirwo ni director mwenyewe undu wa magegania muno na niguo tumite onanie ndigire na mugunda through kambuni ya Rimavest kou Malindi ni ati migunda ya Rimavest nduramigura tiri mutheri urenderio mugunda wihuire matunda ma mangoes ni maembe mugunda ekemwe urakua miti 50 ya maembe imihade na miti yo yathondekwo wega na yarorwo wega o muti ni uraciara maembe 1,000 maembe 1,000 ri o iembe ri ona ndukirihe ciringi ona ndukirihe ciringi 10 kana ciringi 15 o mwaka
nduraga ngiri ciaku 500 nginya ngiri 700 ona ndukirute makureo ni nyoni utigirio ciringi ngiri 300 kana ngiri 400. Kambuni ya Rimavest hindi iria waruta deposit ya kuigithia ndukaigithie mugunda utari na matunda, tondu migunda yothe ya Rimavest ni mihande matunda. Uka umuthi kana hura na mbeo ya thimu waranire na director wenda kuigithia mugunda ikemwe ni ciringi 50,000, wenda kuigithia 50 by 100 ni ciringi 99,000. Kambuni ya Rimavest niyo kambuni iria iki irendia migunda mihande kindu kana migunda mihande matunda. Wiyoere kagima riu ona ihenya oria kwahotekeka. Actually brought cia mbere iria cirendio ni Rimavest cia 50 by 100 ni brought 40. Wiyoere tha ici ona ihenya citana hurio ugiuka ukore gutire nayo migunda ikemwe iria ihotha ici ni ka 30. Wihuririe ika ngima toria nie ndihuririe ugure mugunda wina matunda wanjirie kuona faida hau. Ngai arokurathima, Ngai arogwika maundu mega. Nyitanira na kambuni ya Rimavest wigire na